Nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Daniel Mbũgua na ndungataga na kanitha wa Christian Foundation International Ministry kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Kanitha witũ wĩ harĩa hetagwo Mũafrika. Ah, nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya rĩgu wa kĩroho nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo gĩake. Nĩ ndakũnyita ũgeni o mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ. Na nĩ ngwenda gũgũtwara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũrathimwo hamwe nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, na kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa ndĩrenda kwaria ah, ũhoro wa o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo igũrũ rĩa maũndũ marĩa matũkoraga kana marĩa twĩkaga gũkũ thĩ. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nakĩo kiugo gĩkĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 3 kamũraini gake ka mbere. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe-rĩ, nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo, na ũndũ o wothe, o wothe nĩ ũrĩ, na, aha, okay. Na ũndũ o wothe rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ rĩ, ũrĩ na ihinda rĩaguo. Amen. Atĩ, atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe rĩ, nĩ kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩratũhe hinya kana gĩgatũhe na ũhoro wa kwerekera igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera, igũrũ rĩa maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, Kohelethu akĩandĩka kiugo gĩkĩ nĩ kiugo tũkoretwo tũkĩmenyete na twanagĩthoma atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na ũhoro wa gũthoma kiugo kĩu kĩu hau kĩanda tũgakiuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na nĩ kũrĩ na ihinda, na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũkua. Rĩu ndirenda kwaria ũhoro ũcio wa ũhoro wa gũciarwo na gũkua, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa ihinda rĩrĩa, ihinda rĩrĩ ũragerera. Nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ matũkagĩra mũtũrĩre-inĩ, na mahinda mangĩ ũkarigwo atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ngerere maũndũ maya? No mahinda maya ma mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrenda ngwarĩrie kiugo gĩkĩ nakĩo gĩkũhe hinya nĩgetha ũhote kwĩmenya na hali ĩrĩa ũkoretwo ũkĩgerera ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo me mũtũrĩre-inĩ waku, na maũndũ maya ũkaga kũmamenya na njĩra njega nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya magũkĩre. Na rĩu kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩ gĩatwarĩria, gĩatwĩra atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. O ta ũguo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mahinda, nĩ, o ũndũ nĩ kũ-, nĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkua. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa rũcinĩ na nĩ kũrĩ ihinda rĩa hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa mĩaraho, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkoma na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũkĩra. Rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, nĩ tondũ wa hali ĩrĩa ũragerera, rĩngĩ ũgakorwo wĩna maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndĩrenda ũgĩe na ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, ũragerera hali ĩrĩkũ, nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kũhota kũrũgama na ũhoro o ta wa kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ magerio manatũkora, na magerio maya matũkoraga rĩ, no marĩa ma kawaida. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya mokĩte rĩ, ti maũndũ abnormal, nĩ maũndũ normal manakorera mũndũ mũtũrĩre-inĩ, manakora mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Rĩu ihinda rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ ngwenda wĩthuthurie na nĩgetha ũhote kwĩyona ihinda rĩrĩ rĩ, ũragerera maũndũ-inĩ marĩkũ. Nĩ tondũ no gũkorwo ihinda rĩrĩ rĩ, kwĩna moritũ me mũtũrĩre-inĩ waku, na ũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, manjũkĩirie atĩa? Umenye haha thutha mũtũrĩre waku rĩ, ndũkoretwo ũgerete, ndũkoretwo ũgerete moritũ ta maya wĩ namo. Maũndũ-inĩ marĩa ũkoretwo ũgerete ma biacara, ndũkoretwo magerete mahinda ma mĩeri 6 na gũkũ thutha. Ihinda rĩrĩ nĩ gũka rĩũkĩte nĩgetha rĩgerie biacara yaku, nĩgetha ũkorwo na o ũhoro ũcio wa ngoro yaku kwĩhoka Ngai, na nĩgetha mahinda maya ũtwĩroreire rĩ, ũigue kiugo gĩkĩ gĩgĩkwarĩria, gĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩe na ũhoro wa kũrũgama, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ihinda rĩrĩ rĩ, ũkoretwo ũkĩgerera hali ĩyo, na hali ĩno nĩ ũrageria kũng'eng'ana nĩgetha wone ũrĩa ũngiuma. No nĩ atĩrĩrĩ, ta gĩa na hinya nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ biacara yaku rĩ, ndĩreka wega. Ihinda rĩrĩ rĩ, kwĩna rũhuho rũkoretwo rũhuhũkanĩtie hali yaku ya afya, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ wĩna ũritũ wa mwĩrĩ, tondũ wa gũkorwo o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Kahinda gaka rĩ, nĩ ngwenda wĩthuthurie, nĩ ngwenda wĩthime, na nĩgetha wone ũhoti ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩnaguo. Warĩkia gwĩthima na kũmenya ũhoti wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ũguo ihinda rĩ, ũhoro wa ihinda rĩrĩ ũragera iritũ rĩ, no rĩa kahinda kanini, nĩ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nduma nĩ ya ũtukũ, Naguo rũcinĩ gwathererũka gũkagĩa na gĩkeno, tondũ ũtukũ wĩna kĩrĩro, no rũcinĩ rĩ kwĩna gĩkeno. Ihinda rĩrĩ, mahinda maya rĩ, biacara yaku rĩ ndĩreka wega. Mahinda maya rĩ, kwĩna thĩna wa ciana. Ihinda rĩrĩ rĩ, wĩ mũrwaru. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgerera kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na warĩkia kũmenya ũguo rĩ, ndũkũng'ang'ana ona ndũkũigua moritũ, no kũrũgama ũkũrũgama weterere ihinda rĩa Ngai ũrĩkie kĩgeranio gĩkĩ, tondũ mũtũrĩre waku rĩ wĩ kĩgeranio-inĩ fulani ũkoretwo ũkĩgerio, nĩgetha wĩtĩkio waku rĩ ũrorwo kana nĩ mũrũmu, nĩgetha wĩtĩkio waku rĩ ũrore kana nĩ ũkũhota, o we wĩtĩkio waku wiki nĩ ũkũhota kwĩhoka Ngai peke yake, nĩgetha ũgĩe na stamina ya kũrũgama. Rĩu mahinda maya rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. So maũndũ maya ũkoretwo ũkĩgera rĩ, nĩ maũndũ ma ihinda rĩrĩ, no ti ũguo mũtũrĩre waku ũkoretwo ũgerete na gũkũ thutha, na ti ũguo mũtũrĩre waku ũgũkorwo na gũkũ mbere. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũhoro ũrĩa mwega rĩ, nĩ kwĩhĩgĩrĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, na Ngai nĩwe ũtũheaga o ũhoro wa stamina ya kũrũgama. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩa? Atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, thĩinĩ wa o kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 8 kamũraini ga 6, atĩ thutha wa igeranio, tondũ nĩ gũkĩrĩ na igeranio cia mĩtũrĩre, nĩ kũrĩ na igeranio cia maũndũ, wona warĩkia gwĩka, warĩkia kũgerio, warĩkia kũgerio nĩ kĩgeranio gĩkĩ, nĩ ũkũhota kũgĩa na ũhoro wa kũrũgama. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Atĩ nake mũtũmbi nĩ njũĩ e muoyo. Ayubu akiuga atĩa? Nĩ njũĩ mũnyũmbi e muoyo, na thutha wa maũndũ maya rĩ, no arĩrũgama. Na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩa? Ihinda rĩrĩ ũkoretwo na ũritũ wa finance, ihinda rĩrĩ ũkoretwo na ũritũ wa ciana, no nĩ atĩrĩrĩ, gĩa na ũhoro wa kũrũgama na ũgĩe na ũhoro wa kwĩhoka Ngai, tondũ kahinda gaka nĩ ga kũgerio. No kĩgeranio gĩkĩ kĩahĩtũka, kĩhinda gĩkĩ kĩahĩtũka, nĩ ũkũgĩa na ũhoro wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Gĩa na mwĩhoko na ũmenye ihinda rĩrĩ biacara yaku ndĩrahota gwĩka wega, ũmenye ihinda rĩrĩ mwĩrĩ waku ndũraigua wega, ũmenye ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na mathĩna na mariboti mangĩ makoretwo na magĩũka ma aciari na arĩa mũciaranirwo nao, ũgakorwo kwĩna kĩgeranio ũkoretwo ũkĩgerio. Ũguo o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. So tagĩa na ũhoro wa kwĩhoka Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ nao arĩa mehokaga Ngai, kũhotwo na gũconoka gũtingĩkorwo gwĩ thĩinĩ wao. So mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ngwĩre atĩrĩrĩ, kũhotwo na thoni citikuonekana kũrĩ we wathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra, tondũ Ngai nĩ wa ma. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩa? We ndahana mũndũ no na atĩ nĩ ekũhenania kana agarũrũke, tondũ auga nĩ egũkũrathima, nĩ egũkũrathima. Nakĩo kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ kĩragĩtũhe hinya mahinda maya ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgĩe na mũthithi wa kiugo thĩinĩ wa ngoro yaku, atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, ĩ, nĩ ndĩretĩkĩra ndĩragerera financial crisis, no tiguo ndanakorwo mũtũrĩre-inĩ, tiguo ndanakorwo mahinda me mothe ma mũtũrĩre wakwa, no ihinda rĩrĩ, tondũ ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũtheka. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhanda na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũmunya. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũkoma na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũũkĩra. Mwĩroreri wa Kameme, ta kĩgĩe na hinya, ta kĩgĩe na hinya, ta kĩgĩe na hinya, ũmenye nĩ kũrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Wega wa Ngai naguo nĩ gũikara igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa wehoka Ngai, nake nĩ egũkũhotithia kũ overcome storm ciothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Nĩ ngwenda tu, tondũ nĩ twarathimwo na kiugo kĩa Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, nĩgetha kiugo kĩu kĩgĩe na mũthingi na gĩgũteithie, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Reke tũkĩhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka gatũhe mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ kĩamũteithia. Reke Mwathani Ithe witũ akũrane o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ihinda rĩrĩa akoretwo akĩgerera maũndũ maya, Mwathani mũteithie, na nĩgetha Jehova kipindi gĩkĩ Mwathani aumĩrane. Nĩ ndamũhoera agĩe na hinya, tondũ Ngai we nĩwe ũheaga hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya. Reke aelewe kũng'ang'ana kwehere. Nĩ ndamũhoera, nĩ ndakũhoera, amũkĩra wega ũcio wa Ngai, na nĩ wega-inĩ wa, o, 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 na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Ha marĩtwa makwa o rĩngĩ ndakwĩra njĩtagwo Apostle Daniel Mbũgua na ndungataga na kanitha wa Christian Foundation International Ministry kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni harĩa Mũafrika ũka fellowship hamwe na ithuĩ. We nĩ ngũnyitĩte ũgeni, we ũkũhota gũtwĩrorera, na nĩ wega-inĩ wa Mwathani Jesu Kristo nĩkĩo ndagũkaribisha. Amen.